Nyambe nyite ageni akwa ũgeni na nigetha ona tukimenyane nao magikugeithie. Ti ageni tukoretwo nao guku tukiria maundu megie uteti, maundu megie utongoria, na umuthi noguo tugukorwo tugigithie na mbere na gukiaraniria. Nyambiririe nawe mheshimiwa Rebo nigetha ukigeithie mwirori ugitwiraga Naivasha kwerwo atia. Ndageithie mwirori wothe wa Kameme haria ari na ndimwire Naivasha gukoretwo gwi kwega na bũrũri-inĩ ũrathiĩ wega kũringana na niĩ, na ngauga maũndũ marĩa meho matiagaga tondũ hatirĩ hĩndĩ tũngĩgĩciria ithuothe ũndũ ũmwe. Koguo niĩ nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa kũragĩtuĩkire rĩu maũndũ nĩ meri nĩ yakũra, mũrango nĩ wahingwo, mũrango nĩ wahingwo, rĩu no andũ magĩciririe ũndũ ũngĩ ba. Na he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, ũiga nĩ mega na mũgomo wa manathi no ũrathiĩ na mbere? Rĩu rĩ gũtiagaga challenges, no ũrĩa niĩ ingiuga andũ nĩ metĩkĩre thirikari ĩthikĩrĩrie ũrĩa nathi marauga na mandagĩtarĩ nao nao metĩkĩre, tondũ nona nĩ ihinda iritũ. Na nĩ ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha atĩ muoyo wa mũndũ ũgũthiĩ ndũcokaga, koguo hĩndĩ ĩrĩa maragoma he mĩoyo ĩrathiĩ, matigakorwo atĩ maũndũ marĩa menamo namo nĩ makũgirĩrĩria, tondũ hatirĩ hĩndĩ two wrongs do not make a right. Tondũ nĩ ndauga he andũ megũkua nĩ ũndũ wa kwaga services ici, na ithuĩ nĩ tũra understand onao nĩ makwenda makorwo makĩrorerwo maũndũ marĩa meho, no tondũ maũndũ mau thirikari no mũhaka nayo ĩkorwo ĩ very serious, ĩgerie ĩmarore. Na njuge atĩ mũgomo guo ti mwega, na nĩ nyonete culture ya Kenyans rĩu harĩa tũkinyĩte, ũndũ wothe wekĩka ũraigua nĩ mũtico wa mũgomo. Hene nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na round table nao andũ arĩa me mandated gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ mau, angĩkorwo nĩ ta county governments, matikakorwo nao makĩrega gũthikĩrĩria, ĩ makaga negotiation, mahingũre mĩrango ĩno metĩkĩre kwaria, tondũ mũndũ ũmwe gũkua it is too costly. Na nĩguo ndĩrona okorwo nĩ ndagĩtarĩ it is too costly, okorwo nĩ mũndũ wa kawaida it is too costly. Na nĩũrona andũ makĩrĩra to COVID, ona maũndũ maya mangĩ, andũ ũgakora mũndũ rĩngĩ ena cancer, ena ruo, nĩ ararega kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire, ena family ĩyo, koguo nĩ andũ aingĩ marathiĩ through a lot of distress. Koguo niĩ no njuge andũ metĩkĩre mandagĩtarĩ macoke nayo thirikari ĩmathikĩrĩrie, na angĩkorwo kwĩna challenges maranĩrie, merane ma mauge gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tũkorwo twĩ haha tũtakũhingia maũndũ mau, tondũ maya no ĩngĩteithia mauge nĩ kĩ, angĩkorwo matirĩ na mbia, angĩkorwo matirĩ, marie matheranĩre ngoro in short. Thank you Mr. Kariuki. Yes. Kwĩrwo atĩa? Ĩĩ nĩ kwega mũno kĩroko. Nyambe ndĩkĩmũgeithie mũrĩ erĩ. Ndĩrona mwĩ smart mũno. Thank you. Na ũmũthĩ ndona change haha, ndona hena kanyamũ kara ĩthiĩ gũkũ ndĩgĩkinya karametameta. Rĩu nĩ hĩndĩ ndaririkana nĩ ngũriganĩirwo twĩ mwaka wa December. Ndiũĩ na Gĩkũyũ mwaka wa December wĩtagwo mwaka wa Gatumo, wa Gatumo. Na nderire mweri wa December. Ĩĩ, nderire andũ arĩa mabuataga na Facebook nĩ ndĩrĩikaraga hakuhĩ na Maina Kĩhumo nĩguo ngaiyaga Gĩkũyũ gĩkĩ gĩake. But nyambe ngeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera kuma itoka ciothe cia Kenya, especially andũ a kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a. Na ndaigua mauga atĩ Murang'a anga nĩ ta twahakire Ngai, anga nĩ tũraheo indo mũno. No kũrathimwo. Ndaigua Wangeci auga no kũrathimwo, no however still mekwenda maririkane ithuĩ nĩ ithuĩ first borns a rũrĩrĩ rwitũ rũrũ rwa Gĩkũyũ, na Murang'a nĩ kũndũ strategic mũno ona harĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na siasa, tondũ kũu nĩkuo kwaumire arĩa matũtongoririe rĩa mbere ta baba Gĩkũyũ na maitũ Mũmbi. Number 2, njoke ngũhengere ngeithi kuma kũrĩ MCA wa kũrĩa mwena wa Govit, kũrĩa bũrũri wa Laikipia, mũndũ ũgwĩtwo Roberto kabisa. Na nĩ ndona mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Emma, nĩ yuthi wa kũrĩa Nyĩrĩ, anjĩra kũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Ũhoro wĩgiĩ ũguo ndaigua ha comment ũhoro wĩgiĩ mandagĩtarĩ, nĩ ma twĩna crisis nene mũno ya gũkorwo atĩ tũragerera mahinda maritũ mũno to gũkũ Kenya nginya thĩ ng'ima. Koguo no mũhaka maũndũ maya makorwo makĩrorwo soberly, ona tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ. Mandagĩtarĩ makorwo makĩrorwo, na twĩ harĩa ũiguaga mahinda maritũ mũno, koguo no mũhaka nginya itemi rĩrĩa rĩkuoywo nĩ thirikari makorwo mekũgeria hĩndĩ ciothe gũthaitĩra Mĩoyo, tondũ mĩoyo nĩ ya bata mũno. Ĩĩ. Thank you, thank you. Nĩ wega nĩkĩ tũkĩaranĩrie na ndĩmũnyite ũgeni mũno makĩria. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtĩkĩra gũka twaranĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oro nawe ngorwo ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria. Reke wikie mũhũa waku, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria, tũgũkorwo tũgĩtenderia mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ndenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ngathĩti-inĩ citũ, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa mekĩrĩirwo ũritũ, tũkorwo tũgĩteretanga na no tũrĩkĩhinga na marĩa tũkiugaga moteti, ona tũtekwenda gũkĩmaria mũno, tũtingĩhota gũkorwo tũgĩkĩmorĩra. Thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene, kũratuĩka kwaya gũkorwo kwĩna mbara ĩgũka kumana na counties gũkorwo ikĩrũĩra mĩhaka, kaunti ĩmwe ĩgathongathongia mũhaka na harĩa hatakĩagĩrĩire, na ĩyo ĩngĩ nayo ĩkambĩrĩria gũkorwo rĩngĩ magiũkanĩrĩra. Koguo nĩ kũrabatarania gĩikaro kĩa naihenya, kũringana na ũrĩa Chebukati arakiuga, nĩgetha andũ makorwo magĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhaka, nĩ tondũ yaya gũkorwo ĩgĩtuthũra ngũĩ nginya mbere ya tũkinyĩte gĩthurano gĩa 2022. Imwe cia kaunti iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ gũkorwo ciĩna ngucanio nĩ hamwe na kaunti ya Gĩthumo, Vihiga na Siaya. Gĩthumo, Vihiga na Siaya makoretwo makĩrũĩra mũhaka. Nandi Kakamega border nayo ĩkoretwo ĩna thĩna. Kũrĩa Gĩthumo na Kericho makoretwo makĩrũĩra o mũhaka ĩgĩthiĩ na Nyamira, West Pokot na Turkana, Baringo and Samburu thĩinĩ wa mĩhaka yao gatagatĩ ga kaunti ingĩ nĩ gĩtarĩirio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. No ngĩthiĩ karatathi ga kana na ga gatano, ndeto ĩyo nĩ ũkũmĩkora ĩtenderetio na njĩra njega oro ũũ sana. Na harĩa igũrũ hanini ndĩrona ũhoro wĩgiĩ Sonko enyitĩte kĩreru, na ũngĩona mũndũ enyitĩte nĩ kĩreru kana nĩ kanua enyitĩte, haya nĩ ũgũkĩrora ona ũkĩone nĩ mwena ũrĩkũ. Na rĩu ndarĩ harĩa arĩ, nĩ tondũ rĩu Senate nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkiuga kiumia twerekeire nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kwagũrwo gwake, na yekĩra kĩrore ũhoro wĩgiĩ we kũinũka. Rĩu hatikĩrĩ ũndũ ta nganja no kũinũka gũkĩinũka. Nake mũcirithania Nzioka wa Makau nĩ arakorirwo akĩregana na mateta ma atĩ kana gũkorwo agĩkuruhanio na kwamũkĩra ngukumio kana yes, ngukumio kana mbeca, nĩgetha akorwo akĩmũrĩka kana agĩthaĩrĩra Sonko ndagakorwo akĩinũkithio mũciĩ. Kũratuĩka atĩ aramũkĩrĩte ciringi mirioni 7, ndeto ĩrĩa areganĩte nayo na kuga we ona ndoĩ Sonko, by the way, amuonagĩra TV-inĩ ta ũrĩa niĩ nawe tũmuonaga. Na ũguo Makau nĩ arareganire na gũkorwo agĩkuruhanio na kwamũkĩra mbia nĩgetha akorwo akĩogomia kĩhoto ya cira-inĩ ũrĩa ũng'etheire Sonko. Nĩ twakorwo tũkĩaria cia ũgima wa mwĩrĩ, na kũragĩtuĩka rĩu rũhonge kana sekta ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu ĩ maru-inĩ thutha wa manathi gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũgomo wao, na andũ no marathiĩ rĩu na mbere na gũgĩkua nĩ tondũ wa kwaga mũndũ wa kũmatangĩkĩra. Ndeto icio nĩ ndeto tũtangĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩcihingĩra ritho kana tũgĩciunĩra ritho, nĩ tondũ ihutĩtie bũrũri ũyũ. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ mĩhaka, governors gũkorwo rĩu nĩo maratongoria mbara cia mĩhaka thĩinĩ wa counties, gavana akĩgeria gũthongathongia kaunti yake nĩgetha ĩkorwo ĩ njariĩ. Twambie nawe, mheshimiwa. Haha maũndũ maya nĩ matongoria, tondũ ngwĩciria communities ona iria ci mĩhaka-inĩ ĩyo nĩ andũ makoragwo maiguanĩte. Nĩ ũgũkora atĩ ona mũndũ e mwena ũyũ na mwena ũyũ, ũngĩtara ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ta haha gũthiĩ Nakuru na Kiambu, ũrĩa inyitanĩte na Kiambu na Nairobi, ũrakora nĩ andũ maraceranĩra. Koguo ingiuga o nĩ kũrora interest ciao, no nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ at least matige kũheo o enyewe atĩ nĩo mena ũigĩrĩrĩku ũcio. Ũhoro ũyũ tũcokio mĩhaka, andũ arĩa mahetwo nĩ katiba hinya ũcio wa kũrora boundaries, reke marute wĩra wao nĩguo ma make sure atĩ andũ mĩhaka ĩyo nĩ yathiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩtara mũno nĩ ũhoro wa interest, ũngĩtara mũno nĩ ũhoro wa interest, na interest icio rĩ nĩ iria irageria. Ũngĩkora andũ acio magĩka atĩ ũngĩkora ta rĩu ũngĩkorwo hena kĩndũ, okorwo nĩ ta kũu Nyamira, ũgakora hihi he kĩndũ gavana acio akona economically he kĩndũ maragain ya. Koguo niĩ no njuge atĩrĩ, tondũ andũ acio nĩ maiguaine, na ona ũngĩtara mũno kaingĩ mĩhaka-inĩ ona nĩ kabira ĩmwe mararia kabira ĩmwe. Koguo niĩ no njuge reke governors aya maikare thĩ, tondũ nĩo anene, marie na ABC, matige gũtinda makĩrehe maũndũ manene. Reke Kenya tũnjie gwĩciria maũndũ marĩa maratũgia, marĩa ta rĩu COVID, maũndũ maya ma gĩthomo, ta rĩu no iguĩte ũhoro wa arimũ nao next year, ũhoro ta ũyũ, okorwo nĩ ta BBI kũhĩtũkia maũndũ maya. No ũngĩkorwo nĩ mĩhaka, reke ABC Ũrĩa mandatĩtwo ĩrute wĩra wayo, no governors metĩkire matikanjie kũ incite, tondũ rĩu thĩna ũrĩa ũkaga naguo na mĩhaka, tondũ nĩ ũkũririkana mĩaka ta 2 kana 3 mĩthiru nĩ kwarĩ na thĩna na haha Taveta, na nĩ wonire haro iria ciumĩte hau, ingĩkorwo nĩ ndĩraririkana wega. Ĩ, okorwo nĩ ta rĩu kũrĩithia, ĩ tondũ mĩhaka ĩyo gũcoka ũigue aya nĩ maroka kũrĩithĩria aya, aya nao nĩ moka gwĩka atĩa. Rĩngĩ nĩ marĩma kwene kana maũndũ ta mau. Koguo njuge maũndũ mau nĩ makoragwo me very emotive tondũ nĩ mĩgũnda. Koguo njuge governors metĩkĩre marie na IEBC, mĩhaka ĩyo ĩrorwo wega ũrĩa yagĩrĩire, tũtige gũkorwo tũkĩndiri na maũndũ mau, tondũ mau nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo meherete. Ĩ tondũ angĩkorwo mũhaka wĩ haha, ndikuona ũrĩa gavana angĩũka kwanjia gũthongithia atĩ nĩguo agĩe either ongerere okorwo nĩ kura kana ateithie andũ a gwake. Sonko inoke ndakainũke. Ngwĩciria nĩ kũrĩ andũ arĩa makĩhetwo wĩra ũcio, nĩo megaikara thĩ makorwo makĩrora maũndũ macio. Senate yothe nĩyo ĩgakorwo ĩgĩthikĩrĩria maũndũ macio. Ĩĩ, no ciaca cia impeachment nĩ ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ gũkoragwo na victim gũkĩrehwo mbere, nĩ gũkoragwo na arm twisting ya andũ kũgeria gũkũnjwo, either maikie kura ũrĩa matekwenda. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ njĩtaga threat hawking, ĩ kwendia guoya kũu ũguo chambers. Nĩ gũkoragwo na bribery iria igĩthiaga kũu ũguo, na ngwĩciria hĩndĩ ciothe hena handũ hothe harahutia hinya ta ũyũ wĩna mũndũ ũgwĩtwo Governor Sonko. Hĩndĩ ciothe nĩ wonaga, na nĩ wonire nginya hĩndĩ ya Waititũ, power rarely gives in, ĩ kahora o ũguo. Koguo nĩ tũgweterera tuone siasa cia, for example, handshake thĩinĩ wa maũndũ maya ma Sonko, na siasa oho cia andũ arĩa matarĩ pro handshake oho cikĩyumĩria. Na ndigwĩciria ũhoro ũyũ wa Sonko ũgaikĩrio kura na objectivity nĩ andũ aingĩ. Ngwĩciria gũgakorwo na emotions nyingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo, nĩ gũgakorwo na andũ gũtindĩkwo marũgame na mũsimamo ũrĩa hihi matareciria. Koguo nĩ tũkarora tuone ũrĩa gũgathiĩ. No comment hau ũguo ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ĩno ya tũrarĩrĩria ũhoro wa magavana, wa mbere reke njoe mũsimamo tofauti na ũrĩa mũheshimiwa oya, na ngwĩre thĩinĩ wa siasa o kuma mũthomi wĩtagwo John Locke, ũrĩa wagĩũkire kuga atĩ hĩndĩ ciothe natural resources kana indo iria ciĩ thĩinĩ wa tĩri ũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ĩno, gũtirĩ hĩndĩ gũkaga andũ kwaga kũgucania nĩ ũndũ wa mĩgũnda, resources na kĩ. However, nature nĩ ĩtũhengerete maũndũ maya mothe burĩ, koguo gũtirĩ mũndũ ũbataire gũkorwo na dominion, personal dominion ya gũkorwo atĩ nĩ ekũgeria kũgucia indo na mwena wake kwĩyenda. However, Kenya nĩ bũrũri wĩna territorial boundaries, na hĩndĩ ciothe kũndũ kwĩna na ũmenye siasa nĩ control ya resources, nũ ũkũheo kĩ na nũ ũkuoya kĩ, wanyita? So nginya bũrũri wa Kenya thaa ici tũraria twĩna thĩna na mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Farmajo harĩa ũguo gacigĩrĩra ka Indian Ocean, ĩrĩa ũraigua thĩna wa maritime affairs, na cira ũcio ũthiĩte nginya ũgakinya igoti rĩa International Court of Justice. Koguo angĩkorwo nginya Kenya nĩ kũrakinya handũ nĩ ĩragucania na bũrũri ta wa Somalia hihi nĩ ũndũ wa gacigĩrĩra ta kau, gũtirĩ hĩndĩ thĩinĩ wa handũ kwĩna competition ya resources na boundaries na andũ kũgeria kwĩyoera kũngĩaga maũndũ ta maya. Koguo niĩ wa mbere politically nĩ ndĩranyita na ngaerewa harĩa magavana maya marauma. However, nĩ tũhetwo stakes nĩ thĩinĩ wa gatiba gaitũ atĩ IEBC nĩyo ĩhetwo wĩra wa gũkorwo nĩ kũrora mĩhaka ĩyo, na ngeciria responsibility ĩrĩa mahetwo ya kũnyitithania constituencies kana gũcigayania nĩ ya bata mũno, na handũ hothe harahutia territory ya Kenya, hĩndĩ ciothe no mũhaka maũndũ macio makorwo makĩrorwo na njĩra nene mũno nĩguo gũtigakorwo na conflict. Ũngĩthoma kuma tene, hena ibuku rĩtagwo kana hena topic ĩtagwo The Anthropology of Violence and conflict thĩinĩ wa public policy, no wone atĩ andũ kũrũĩra resources kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo nĩ kaũndũ ka kamwe ga karĩa kagwetetwo gũgatuĩka nĩko karehaga haro ĩno. Na ngwĩciria no mũhaka hĩndĩ ciothe na kuma nginya hĩndĩ ya maguka maitũ nĩ gwakoragwo na mechanisms cia gũkorwo nĩ igũsolve maũndũ macio. Ũkũririkana ona nĩ tũthomaga mũno mabuku atĩ hena hĩndĩ andũ mathiaga na warĩ ũndũ wa kawaida thĩinĩ wa matũra maitũ, andũ magathiĩ kũiya ng'ombe cia andũ arĩa angĩ. Icio nĩ resources. Andũ magathiĩ kũgetha mbembe cia andũ arĩa angĩ na morally matiĩtĩkĩrĩtio. However, nĩ understandable atĩ thĩinĩ wa the Hobbesian state of nature, na nĩ ibuku onarĩo rĩandĩkĩtwo, mũndũ o ũrĩa arathiĩ na mbere na kũhĩga noguo athiaga na mbere na kũgeria kũ expand territory yake, na nĩguo andũ mathiaga na mbere na kũninana makĩgeria kũrũĩra resources. Koguo tu approach ũhoro ũyũ soberly na mawatho marĩa mekĩrĩtwo kwa mujibu wa sheria. Kabisa. Yedi. Thank you, thank you mũno makĩria, mheshimiwa. Ũhoro wa Sonko ndwa nĩ ũrenda kũgweta kaũndũ? Reke nyambe ndĩmũcokerie one minute, njuge atĩrĩrĩ, tũtingĩtĩkĩria politicians, and that is why we have institutions mandated gũkorwo atĩ nĩo makũrora things like boundaries, tondũ rĩu tũngĩgĩtuĩka atĩ tũgũthiĩ na interest nĩ ũndũ wa resources, tũngĩtũraga na conflicts. Na one of the reasons ya kũnina conflict in any institution or any society nĩ gũkorwo na institutions mandated go take care of, tondũ icio ikorwo ciĩ impartial. No ũngĩrekereria politicians, na nĩkĩo ũraigua rĩu nĩ governors mararuta wĩra ũcio, niĩ ngauga ũigĩrĩrĩku ũyũ nĩ ũcokio kwĩ IEBC, nĩguo IEBC ĩdemarcate kana ĩcore kĩrĩ nyamũ icio na ingazĩtwo atĩ politician ona angĩũka gũtindĩka ndarĩ na right, tondũ already tũngĩkĩrekereria governor ũyũ oka akauga ũũ, aka incite andũ. Haya, nyambe njoke rĩu ningĩ haha mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Sonko. One thing, reke Kenya tũkinye handũ heho tweherie politics maũndũ-inĩ ma Wanjikũ. Na niĩ nĩ njugaga ũguo kaingĩ, ngauga it is very unfortunate atĩ no twanjie rĩu gwĩciria atĩ andũ a Nairobi matiragĩa services. Kwĩna mĩnyonyo mĩingĩ, ũkona ndigũcaina document ĩno, ndigũcaina finance ici. Already mandagĩtarĩ nĩ mara complain tondũ ona rĩngĩ ti arĩhe andũ aya herio na mandagĩtarĩ, andũ aya mararuta mawĩra maya mangĩ, mũndũ ndarahota kũrĩha nyũmba rĩngĩ, mũndũ nĩ aroete rũni nĩ arĩ na strength ya mũcara nĩ okire gũtahwo, nĩ andĩkirwo CRB nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe gũikara ũguo ageciria ndigũcaina tondũ ndikwenda gũ support NMS. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, he bata andũ arĩa nao mahetwo igĩrĩ angĩkorwo MCAs, tondũ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie MCAs kũruta wĩra wao na nĩ marutĩte. Wathiĩ harĩa hangĩ ha gũthiĩ okorwo nĩ Senate, reke nao Senate matake issue ĩyo seriously makĩroraga mũikari wa Nairobi. Rĩu twambe tweherie rĩu siasa ĩ, tondũ o ũrĩa mũrata wako haha auga, andũ magũthiĩ kũu na interest ciao. Twambe twĩyũrie atĩ interest ĩno wĩnayo rĩ, nĩ ĩracabu Nairobi, nĩ ĩracabu mũikari wa Nairobi? Maũndũ mau nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. Ũkona services ici ta rĩu no twarie ma na tũtige gũtinda haha tũgĩtwarana ũũ. Kuma Nairobi nayo NMS, Nairobi nĩ ĩcenjetie, na no twĩtĩkanĩrie atĩ general he ũrĩa araruta na nĩ arutĩte wĩra mwega. Rĩu ũngĩkorwo ndũkũmũhe mbia cia kũruta wĩra rĩ, ndigwĩciria we nĩ ũreciria ũhoro wa andũ acio, tondũ ndũngĩgĩkorwo we nĩ wĩna system ta rĩu tuge rescue services ciaku ũrathiĩ gũkinyĩra Wanjikũ mashinani, no nawe harĩa wĩ mandated kũruta mbia ũrauga angĩkorwo hena legal issues kana challenges icio, no maikare na general mauge atĩrĩrĩ, nĩ tũkũruta wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa ABCD, no ti atĩ nĩ kwanjia kũrega. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, reke Senate thikũ icio ihetwo, na niĩ ndona he hega mũno atĩ o senator wothe wĩ acio 47 nĩ magakorwo na kaũndũ ga kuga handũ ha gũthiĩ the other way ya Na kwĩna committee ya fulani. Committee fulani gũtuĩke atĩ andũ nĩ mahongirwo. Reke o senator athiĩ arie ũrĩa areciria, na mecirie mũno ũhoro wa Wanjikũ, na mecirie mũno ũhoro wa services, na mecirie mũno, tondũ let me tell you, kwĩna thĩna wa mĩrimũ is a security challenge, kwĩna thĩna wa irio is a security challenge, infrastructure is a security challenge. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wothe wĩ gũkũ gwĩtwo Wanjikũ wa Nairobi, na ũmenye Nairobi nĩyo ithuothe tũkaga o kuma na kũrĩa Nakuru, this is a capital city. Koguo kũngĩkorwo kwĩna challenges cia finances na maũndũ ta mau, reke twĩtĩkanĩrie atĩ Senate ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ngwĩciria niĩ personally, na ũũ nĩguo nyonete, ingiuga not a moral judgment, but ũrĩa ingĩ consider ta a statement of fact, Sonko rĩ, mĩaka ĩyo akoretwo e governor, nĩ tuonete ũruti wa wĩra wa kĩrathi gĩa thĩ mũno na kũgeria gũ personalize maũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Personally, ndĩ mwe wa mũkosoaji mũnene mũno wa mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko, na nginya style yake ya ũruti wa wĩra ũrĩa tuonaga agĩka hau, ti andũ hau, ti handũ tũngiũrĩrĩria na tuge mũndũ ũcio nĩ onanĩtie kĩrĩa ingĩta high degree of incompetency thĩinĩ wa management ya gũkũ Nairobi. Na ona ngiugaga ũguo, however, hena ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria, ũhoro wĩgiĩ impeachment. Kĩũria nĩ rĩrĩ, impeachment ĩno ya Sonko rĩ, ũrĩa yekĩkire, yekĩkire kũringana na watho ũrĩa ũbataire gũkorwo, tondũ hena ma MCAs marĩa marathiĩte kuga na magagĩcaini nginya affidavit makiuga atĩ ithuĩ tũtiaikirie kura kweheria mũndũ ũgwĩtwo Sonko. Onokorwo Sonko nĩ ekweherio, niĩ handũ harĩa ndĩrarora mũno na ngakorwo ngĩrora na maitho ma thĩiniĩ mũno nĩ kana watho nĩ ũgũbuatwo, nĩ kana Sonko nĩ aga prosecutwo mbere ya mũingĩ wa Kenya na maũndũ marĩa mabataire gũkorwo hau. Ona ngiugaga atĩrĩrĩ, Sonko niĩ kũringana na niĩ nĩ agwĩte mathabu na Nairobi ĩbataire gũkorwo ĩgĩtongorio na njĩra njega. Miji mikuu ona thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa, for example kũrĩa Addis Ababa, ndĩrarĩ kuo na ngĩona ũrĩa munji ta ũcio ũkoretwo ũgĩtwarithio, munji ta wa Lagos, ngĩona naguo ũrĩa ũbataire gũkorwo ũgĩtwarithio. Koguo I'm looking at process ĩno ũrĩa ĩgũthiĩ, na niĩ kũringana na niĩ, mũingĩ wa Nairobi ndũrĩ na bata nũ kana nĩ power ĩrĩkũ ĩkũhũrana kana nĩ kĩ ũrenda services. Na mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko, kana nĩ ekũinũka kana nĩ agacivwo kana ũrĩa gũgathiĩ, niĩ ingiuga after that process reke tuone maũndũ ma Nairobi magĩthiĩ na mbere. Ta rĩu kwĩna project, ndaigua atĩ anga NMS hena project iria yaheirwo mbeca itirĩ irareke, so kwĩna push and pull thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. No niĩ ngiuga watho ũrũmĩrĩrwo na tuone, tweterere tuone ũrĩa gũgagĩthiĩ. Aha, thank you, thank you. Reke twambe tũmũrĩke. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawoni manyu, no tũkũhutia hanini, nĩ tondũ kwĩ kahinda kahĩtũkĩte, ũrĩa wakĩrĩ gavana wa kaunti ya Kiambu atĩ akĩhũragĩra Sonko akĩmwĩra, mũndũ ndũkĩnjarĩrĩrie kũrĩa igũrũ ũguo. So akĩmwĩra, we kuua mũrigo waku ũguo hana gaka nĩ ka mwene. Tũguo tũkĩrĩ maũndũ macio. Ningĩ nĩakorirwo akiuga nĩ aheirwo kabũyũ mũno hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũneana. As a leader ndũngĩaria maũndũ ta mau. Nĩ tũgũkorwo Nĩ rĩrĩ. nĩ tũkũmũrĩka. Reke Nĩ rĩrĩ, nĩ mistakes iria tugaga atĩrĩrĩ, mũingĩ wa Kenya rĩ, nĩ ũkoragwo na appetite nene mũno ya andũ arĩa metagwo populist, na ndũroraga competence ya mũndũ ũgĩthiĩ gũthura amwe andũ aya. Aha, thank you, thank you mũno makĩria. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, marĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene, nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria atatũ. Ũmwe nĩ President Uhuru Kenyatta, ũcio ũngĩ nĩ mũnini wa President William Ruto, na ũkĩ ũcio ũngĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Na kũragĩtuĩka andũ aya rĩ, maragia na mĩthia ĩrĩ ya kanua. Gũtirĩ mũndũ waragia ũndũ akĩmini ũndũ ũcio aroiga, na kũrorania atĩrĩrĩ, nũ ũraritie ũrĩa ũngĩ? Who is fooling who? Nũ ũcio nũ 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 who is fooling whom? Na nĩ tondũ Raila Odinga aragĩtuĩka kahinda kararĩ ho rĩ, hĩndĩ ĩrĩa we atarakire thirikari-inĩ rĩ, nĩ ateteire arigitani na njĩra nene mũno makĩria. No thaa ici rĩ, arera arigitani atĩrĩrĩ, tulizeni bori, thirikari ndĩ na mbeca. Ũyũ nĩ ũtungata, nĩ tohunjia mwetĩirwo inyuĩ, ambai mũrute wĩra. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, hau hĩndĩ ĩrĩa wĩna harĩa nja, ona tawe tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete mũbira mũno, nĩ inyuĩ mũĩ gũkocoa mũthaki ũcio angĩathaka ũũ, angĩeka ũũ, angĩaingĩria mũbira mwena ũyũ ndanahota. Na nginya nĩ ũrona andũ nginya amwe nĩ mareita nĩ ũndũ wa mĩbira ta ya Arsenal, rĩu magatuĩka hyper emotionally. Ũguo noguo tũkoragwo tũhana. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ nja nĩ ũrahota gwĩka atĩa, no waingĩra kũu thĩinĩ ũgakora hena constraints, either financial, ũgakora hena challenges ingĩ. Ta rĩu niĩ nĩ njugaga mũtongoria wa bũrũri nĩ arahũrwo mũno. Na rĩu rĩmwe akĩhũrwo na ũkaigua andũ makĩaria no matiramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, katiba ĩno twamũheire tondũ nĩwe aranjirie gwathana ya 2010 rĩ, mũramũheire na 47 governments, hatirĩ revenue mu increase-ĩte, if anything nĩ kũ decrease. Koguo mũrahingũrire other 47 governments mĩena ĩngĩ ya kũrĩrwo mbia kũndũ kũingĩ, ũgakora corruption nĩ yatuĩka onayo devolved. Hĩndĩ ĩyo no mũracoka mũkauga atĩ national government ndĩramũhe mbia iria ciĩkĩte atĩa. Mũgacoka o inyuĩ nĩ mwahũthũkirie watho atĩ president we mwenyewe nĩ mũhinge moko. Atĩ hena atĩ ũmũthĩ ũyũ president angiuga ũndũ, rũciũ ũgateng'era high court ũkarũgamia ũndũ ũcio. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, nĩ arathana ihinda-inĩ iritũ mũno na tirio other presidents are even East Africa. Ta rĩu nĩ ndĩronire ndĩrenda ngoretwo ngĩbuata onokorwo nĩ ta Uganda, ũgakora na Tanzania, ũgakora nginya acio nĩ maugaga atĩ country ĩrĩa ĩna democracy na ĩrĩa andũ marekagwo marie ũrĩa magĩrĩire nĩ Kenya. Ũcio ona nĩ ta ũrĩa mũrũĩri wa president kũrĩa Uganda mũgwĩtwo Bobi Wine nĩguo araugire atĩ Kenya nĩkuo kwĩ democracy, kwao gũtirĩ. Ũgakona atĩrĩrĩ, the other African countries matirĩ na democracy ĩrĩa Kenya twĩ nayo na nĩ ũndũ wa katiba. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩyo ngwĩciria mũndũ ta Raila akĩaria rĩ, ndiramũtetera kana ngamũhũndĩra brief, no akorwo aragia tondũ wenja ndamenyaga the ũrĩa matrix, thirikari maũndũ ĩhana. Marĩa me thĩiniĩ. Ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndenda ũndũ tondũ na inanakorwo ndĩ mũto ona ngĩetha nginya ona gĩtĩ, ũgathiĩ ũgacoka ũgakora atĩrĩ, maũndũ, the intrigues, maũndũ marĩa me kũu thĩiniĩ nĩ maritũ. One, andũ arĩa ũrathiĩ gũtongorio nao mena maũndũ mao nao maritũ no marakũhe challenges. Ta rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ akuga nĩ ndĩrenda gwĩka, rũciũ mũkamũrũgamia na injunction cia igoti, mũgacoka ningĩ mũgathiĩ na he kĩndũ kĩngĩ kĩranina ũtongoria wa bũrũri ũyũ, kĩndũ gĩtagwo social media. Ithuĩ nĩ twagĩrĩte mũno hau atĩ wonaga andũ mambaga magathiĩ magagũtwara igoti-inĩ rĩa public, kũngĩgĩa ũndũ ũkamba ũkahũrwo mwena ũcio, gũkagĩa ũkona andũ ona ta rĩu mũndũ angĩka ũndũ ambaga gũcaria support from the social media. Koguo njuge atĩ na ona inyuĩ andũ a magathĩti na media nĩ mũsensationalizaga maũndũ maya mũno. Ũkona ta rĩu ona ũrĩa wandĩkĩte headline ĩyo, ũrĩa amĩandĩkĩte nĩ kũmĩrehe kĩũndũ kĩho ta kwĩna nĩ ta arenda kuonania nĩ ta andũ mahĩtanagia, nĩ ta marahenania. Koguo nĩ njuge reke tũthiĩ na facts, ũkamba ũkamenya thĩna ũrĩa wĩho, ũrĩa ĩkĩrĩte kĩratũ nĩwe ũkĩũĩ ũrĩa kĩreka atĩa tũtanamba kwaria. Aya, nĩ tondũ ndĩrona nĩ ũrenda kwaria rĩ hau igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno rĩ, Raila Odinga rĩ, nĩ ndauga gwatuĩka ũrĩa akiugire, augĩte hĩndĩ arigitani magomete makĩenda kĩhoto kĩao, na akiuga mũtongoria ũyũ wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩ, ndakoragwo na ngoro ya Wanjikũ ona hanini, andũ nĩ gũkua marakua na gũtirĩ ũndũ areka, ngũmũhũranĩra nginya muone kĩhoto kĩanyu. Nake mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akiuga 2013 kuma ũmũthĩ ĩrĩa manifesto ciao, mũgomo gũkũ mũtikawĩigua rĩngĩ, mũgomo wathira na thirikari ya Mwai wa Kibaki. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ haha, nake mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũnyitĩte steering. Maũndũ mahana atĩa? Ngathĩti ĩrauga masters of double speak. Double speak nĩ ta kuga atĩ araria na kanua mwena ũyũ. Aria mĩthia ĩrĩa ya Naguo na gũkũ akauga ũyũ ũngĩ mũgarũ ũrĩa auga na mwena ũyũ. Wa mbere, niĩ nĩ ngwenda gũtofautiana na mheshimiwa haha. Gũtirĩ excuse o yothe thirikari ya Kenya ĩngĩheana harĩ kwaga gwĩka ũrĩa ĩbataire gwĩka thĩinĩ wa department ya health. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, reke tũ understand context ya harĩa tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ coronavirus. Mũrimũ ũyũ ũkoretwo wĩ challenge nginya kũrĩ thirikari ya President Donald Trump, bũrũri ũrĩa wĩna hinya mũno thĩinĩ wa thĩ thutha wa bũrũri wa China economically. Ũkoretwo wĩ challenge nene mũno nginya harĩ bũrũri ta Britain ũrĩa wa Boris Johnson, wathiĩ Emmanuel Macron kũrĩa Faranja, wathiĩ bũrũri wa Israel kũrĩa kwa Netanyahu, woka nginya bũrũri wa South Africa, Cyril Ramaphosa, mabũrũri marĩa gũtuĩkaga nginya bũrũri wa Federal Republic of Nigeria kũrĩa kwa Muhammad Buhari, mabũrũri marĩa maratuĩka economic wise mena hinya mũno, still nĩ makoretwo na challenge nene mũno. However, kũrĩ faida ya mũthikĩrĩria, hena bata njuge atĩrĩrĩ, andũ acio atatũ mararia kũhĩtũkĩra context ithatũ tofauti. Wa mbere nĩ wauga mwaka wa 2013 mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ augire atĩ mĩgomo ya thirikari, mĩgomo ya aruti a wĩra a thirikari na mandagĩtarĩ ndĩkoneka. Thirikari ya Jubilee yaingĩra, na nĩma na nĩguo mũtongoria wothe na mũkenya wothe angĩenda, na especially nginya akĩheana ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wici atĩ hĩndĩ ciothe gũkoragwo na mũtindĩkano wa aruti a wĩra a thirikari na thirikari ĩyo nĩ ya mbere. Ũcio nĩ mwaka wa 2013. Raila Odinga arĩ mũkosoaji mũnene mũno wa thirikari, no rĩu araria ena irio kanua, tondũ hĩndĩ ũngĩkiuga atĩ rĩu mandagĩtarĩ nĩ matige kĩ gũ complain were ũcio nĩ tũraigua magĩkua, nĩ kuoneka atĩ Raila nĩ tondũ thĩiniĩ wa maũndũ maya maragĩthiĩ na mbere rĩu e mwena ũmwe na thirikari. Nake mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta nĩwe ũkĩrĩ harĩa gĩbara-inĩ, na ngwĩciria when all is said and done, responsibility ĩrĩa nene ĩragwa kũrĩ ũ? Kũrĩ president, tondũ nĩwe twakĩheire mandate ya kũ manage affairs citũ nginya ũhoro wa health. Koguo harĩ acio atatũ, ngwĩciria President Uhuru Kenyatta ũcio nĩwe tũtigĩire wĩra ũcio, na I hope andũ arĩa ahete wĩra kuma harĩ minister wa health na kuma kũrĩ department ciothe cia counties, tondũ health nĩ devolved, na Council of Governors, tondũ nao makĩrĩ stakeholders thĩinĩ wa ũhoro ũcio. I think o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto arauga, kwa ihinda rĩrĩ it is very important to hold health ĩta priority thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka, na anything else ĩrĩa ĩrahanĩka thĩinĩ wa bũrũri, resources na energy ciothe, ngwĩciria hau nĩho bataire gũkorwo, na nĩ tuonete efforts icio ciĩho, no ti nginyanĩru kana tũtingiuga nĩ enough effort. Koguo there is still a lot of work to do thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ health, na I hope going forward thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩ stress mũno harĩ maũndũ macio. Ithuothe tũrĩ a Kenya, bũrũri ũyũ nĩ witũ, na tũtingĩ wish atĩ president agwe mathabu kana whatever kana whoever agwe kana counties cigwe mathabu. So what we can do, na ngwĩciria ũrĩa tũbataire gwĩka, nĩ kũ share ideas na kũgeria kũnyitanĩra harĩ maũndũ maya, tondũ nĩ challenge kũrĩ bũrũri wothe. Atĩrĩrĩ, Ngenya, aha. Nĩ rĩuga wega mũno challenges, na gweta makantri marĩa mothe mena challenges. COVID is a challenge, a global challenge, a global health challenge, na hatirĩ o country ciothe ciĩna challenge ĩno. No nĩ katiba ĩno nĩyo twacokire tũkĩ devolve health, so nĩ ta tũmĩtwarĩte nao to the for easier management to the county level, ĩthiĩte ũguo. So hatirĩ hĩndĩ ũngĩcoka ũke uge atĩrĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũgũ take responsibility ya andũ aya 47, tondũ kũngĩkorwo kwĩna issue ya national defense challenge, ĩyo ĩ under strictly ĩ, tondũ ĩyo nĩ ũhoro wake, national defense na maũndũ ta mau, security na issues ta icio. No ũngĩkorwo nĩ ũdevolveirwo ũgatuĩka we wĩ governor, nawe wĩna mĩnyonyo ya kwanjia either kũrĩa mbia kana kũina party after party. So ũrĩa ndĩrauga, thikĩrĩria. Ngwĩciria mheshimiwa ndananyita. Ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, abathikĩrĩria, abathikĩrĩria. No, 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 tondũ wageria wacoka eventually wauga atĩrĩrĩ, the buck stops, which is true. But you see, we have other 47, twĩna andũ angĩ 47 magĩrĩirwo gũkorwo makĩdeal na issues ici. Twĩna CCs a counties, na no mũhaka twanjie kwĩciria atĩ na twĩna also personal responsibility. Ũkauga atĩrĩrĩ, na hau niho nake ndĩranyita mũtongoria wa opposition Raila akiuga atĩrĩrĩ, you have a moral responsibility. Hena mbia, yes, no andũ nĩ marakua, nĩ gũkĩreka andũ makue nĩ ũndũ wa mbia. So twambe tu deal na ũhoro ũyũ, tuge atĩrĩrĩ, tũtikũreka atĩ, you see, let us face it, it is not morally right also kuga atĩrĩrĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ makũreka andũ makue atĩ tondũ onao nĩ marakua thibitarĩ. Let's face it, tuge atĩ reke tũthondekerwo maũndũ tũkĩgeragia gũthondeka, we argue tũtakũgoma, tugĩte atĩrĩrĩ, twambe tũthiĩ na mbere. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ, wa mbere nĩ tũiguĩte counties cikiuga ciĩna challenge na nĩ marakinya handũ makaremwo nginya nĩ kũnyitĩrĩra maũndũ maya. So what I'm saying, mũtongoria wa bũrũri eta ũrĩa tũhete custodian wa interest citũ, na ũmenye health, ũhoro wĩgiĩ corona, hena andũ nĩ wagwatuĩkaga is a national security threat kũrĩ bũrũri wa Kenya. So president, ngwĩciria na nĩguo akenya aingĩ mangĩenda ũhoro ũyũ wa health Na kũringana na challenge iria tuonete counties menacio, kũringana na woni wakwa, president thaa ici nĩguo abataire gũ step in nĩguo akorwo akĩ advance kũringana na ũrĩa tũmũhete wĩra wa for example ku advance interest citũ. Counties nĩ cironania ciĩna incompetency na national government gwĩciria rĩu thaa ici nĩo mabataire gũkorwo matikarekererie counties. Counties nĩ maremetwo nĩ wĩra ũyũ, na harĩa tũthiĩte niĩ ndĩrona it is very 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 important atĩ national government nĩyo ĩna ũhoti wa gũkorwo atĩ nĩ kũ advance maũndũ maya. No county government aya tũrona hĩndĩ ciothe ũkaigua marauga matirĩ mbeca, ũkaigua kĩ challenges ta icio. Then njuge atĩrĩrĩ, as my last point harĩ ũhoro ũcio, bũrũri wothe thaa ici harĩa tũrĩ, bwana Maina Kĩhumo, nĩ tũrerete tũkona functions imwe iria ciarehirwo thĩinĩ wa ma counties naturally gũtirĩ ũndũ ciratũteithia naguo ciĩ thĩinĩ wa counties. So ũrenda kuga magavana nĩ maremetwo nĩ wĩra kana nĩ ũrenda kuga? To some extent magavana nĩ maremetwo nĩ kũmanage affairs ici, na ngwĩciria tũbataire kũ rethink ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio. Aha, twambe twĩkĩria niĩ tũgũcokereria tũranie atĩrĩrĩ, tũrathiĩ na mbere na kuongerera county mbeca na nĩgetha ihote gũkinyanĩria maũndũ maya, na kũronania ta maremetwo nĩ wĩra oro rĩndĩ tũrathiĩ na mbere na kũmanengera mbeca o makĩria kana maũndũ maya tũkĩmacokia thirikari-inĩ nene makĩrĩ mothe. Aya, tũkĩrĩkĩrĩria na ihenya ngathĩti ya Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ Sonko, ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo gwake nĩ gwĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Na rĩu Senate nĩyo ĩna uge wa mũico, magakorwo makĩmũrĩka ndeto ĩno marĩ othe, no gũtigũkorwo kwĩna kamĩtĩ ya andũ arĩa maratuĩkĩte megũkorwo magĩthurwo nĩgetha makorwo magĩthikĩrĩria ndeto ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ mũrango kũhingwo wa kwarĩrĩria kana gwĩka mendekithio oro mothe ma BBI, ũhoro ũcio nĩ ũkuona thĩinĩ wa ngathĩti oro ĩyo ya Daily Nation ũngĩthiĩ karatathi ga kanana. Ũguo nĩ kuga mĩrango nĩ mĩhinge, gũtikĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu mogarũrũku oro mothe ma BBI, na riboti rĩu ĩragĩthiĩ o ũrĩa ĩkĩrĩ gwĩ kamĩtĩ ya IEBC mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa The Star tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ SRC gũkorwo ĩgĩũka na mũtaratara wa kũnyihanyihia mahũthĩro ma mbeca cia thirikari na njĩra ya gũkorwo makĩnyihia mbeca cia njoherera na iria ikoragwo ikĩamũkĩrwo nĩ aruti wĩra a thirikari, na ũndũ ũyũ wahota gũkorwo ũgĩteithĩrĩria thirikari hanene ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia mahũthĩro kana mĩrĩhi ya marĩhi ma mĩcara marĩa aruti wĩra a thirikari makoretwo magĩkĩrĩha, na kũragĩtuĩka aingĩ nginya arĩ aruti wĩra a thirikari makoretwo makĩrĩhwo mbeca nyingĩ cia njoherera gũkĩra nginya mĩcara ĩrĩa makoragwo magĩkĩamũkĩra. Ndeto ĩyo karatathi ga kana na ga gatano nĩ ũkũmĩona na njĩra ndaya. Mbica ya mũtongoria wa bũrũri haha ĩhũrĩtwo ĩnene makĩria, mena Prime Minister wa kũrĩa Ethiopia Abiy, na makĩrugũria tabarĩra itiganĩte kũrĩa mwena wa Moyale. Ndeto ĩyo nĩ ndeto rĩngĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ngwatanĩro njega gatagatĩ ga itũ na bũrũri wa kũrĩa Ethiopia. Tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, twambe tũikĩrie ro hanini, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mangĩ na ngathĩti ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ Sonko gũkorwo akĩgera kageri o karĩa nake baba yao akorirwo akĩgerera, thengia ya atongoria erĩ gũkorwo nginya makĩĩta marĩtwa matarĩ mao kĩũmbe na marĩa makorirwo magĩtwara kũrĩa nĩgetha makorwo magĩtĩkĩrĩka. Tondũ Sonko rĩu macio timo marĩtwa marĩa marĩ make officially, baba yao nake nĩ acenjirie rĩake na akĩongerera rĩu rĩa baba yao, na rĩu kũragĩtuĩka o last year December rĩ irio Waititu arerirwo amba ũhurũke mũthee, rĩu ningĩ mwaka ona ti mũthiru Sonko nake akĩrwo, "My friend, wahota kuona kamũrango," na erĩ aya nĩ makĩaranagĩrio toguo tũkugĩte na ũgatuĩka mani ndetera kwĩ mũnene. Sonko agakiuga aca, we wona kĩa mũrataguo gĩkĩenjwo rĩ, ndwaharĩrĩrie gĩaku. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Bypass, na mũgũnda ũyũ kana broti ici ihutĩtie rami nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa ciringi 179,000. Wĩna ciringi 50,000 no ũrĩhe, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, kahinda ka mwaka ũmwe ũrĩhe icio ingĩ. Na mena Christmas offer kũrĩa wambũkwo broti Ũraheo rori ng'ima ya mũthanga, ĩyo nĩ ofa na ndũrarĩhio mũthanga ũcio. Kuona broti ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na hatirĩ na marĩhi. Na ũhoro makĩria macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Coop Bank, kana ũhũre thimũ kũgerera 0700 670 220 warie na Shiko, kana 0700 669922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Twambe tũkire tũgũcokeria kahinda gatakĩrĩ coho, nĩ tuongerere gacigano na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria maũndũ marĩa twakorwo tũgĩgĩtigaria. Nawe thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, tũgakwaranĩria ti gũtua cira no nĩ kwendana tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Farmhold Ventures Limited riu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Bypass na ihutĩtie rami. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 1,179 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na ncio icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Rĩu mena Christmas offer harĩa wa book broti ũkaheo rori ng'ima ya mũthanga. Kuona broti ici nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere Doctors Plaza, second floor, opposite Co-op Bank, kana ũhũre thimũ kũgerera 0700 670 220 kana 0700 667 922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Get ready to crank up the high fives and get your smile on, because all of our DSTV customers from Compact Plus all the way to Access are getting 50% off Showmax when you add it to your DSTV account. That is definitely what I want. That's right. You get all of Showmax's incredible movies. Plenty. Local and international series. Ooh. And kids shows. Genius. At only half the cost, because the other half's on us. And what's more, they're all on demand, meaning you can watch when you want, wherever you want. To add, just download the My DSTV app, select Showmax on us, followed by Activate Now. It's that simple. Get all the binge at half the price, with thanks from all of us at DSTV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu, ona matiendaga ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu wi mwarire metha ta Mefiboshethi uria ariirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. Ngatho cia mwanya ngũrũ kũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩ twacokereria nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ na kĩa mũthia, tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmũrĩkaga marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa magathĩti-inĩ. Na hena ndereti twakorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo haha ĩgiĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aigirwo gũkorwo akĩingĩrĩra na nĩgetha akorwo rĩngĩ akĩiyũkia ũhoro wĩgiĩ kana gũkorwo agĩathana ũrĩa ũgima wa mwĩrĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa counties. Na no tũgũkĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ Sonko hĩndĩ yaneanire matamu kana motungata matiganĩte na gĩkiuga we tiwe wekire ũguo nĩ kĩrĩa ahetwo. Haya, karatathi ga kerĩ, atungatĩri a Catholic maroiga gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwarĩrio ũgwati-inĩ wa COVID kana wa corona rĩrĩ thukuru ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhingũrwo tarĩki 4, na ũguo makoria thirikari ĩtigĩrĩre atĩ makinya makinyanĩru nĩ matacũkio gũtigĩrĩra ciana nĩ ciagitĩrwo makĩria rĩrĩ cigũkorwo igĩcoka thĩinĩ wa thukuru kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri twerekeire wa Mũgaa. Na ũguo ndeto ĩyo nĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ karatathi ga kerĩ, no ũkorwo ũgĩkĩmĩrora. Karatathi ga kĩ ndĩrenda tũrũge nginya karatathi ga gatandatũ na tũrore ũhoro wĩgiĩ Sonko gũkorwo agĩkĩhagũrwo. Tũtigũtiga tũgĩtenderia mũno na nĩ tũkwarĩtie ndeto ĩyo na wario. Ũhoro wĩgiĩ Msabweni, kĩhĩtahĩtano gĩa kũrĩa Msabweni no kĩrathiĩ na mbere, atongoria matiganĩte magĩkinyia mwena ũcio. Kũratuĩka rĩu Joho na Mvurya rĩu nao nĩ ngima maragĩthimana mwena ũcio. Nĩ ũkuona ndeto ĩyo makĩria karatathi-inĩ ga gatandatũ. Tũhiũke tũthiĩ kũrĩa karatathi ga kenda. Karatathi ga kenda karanyitithania kambuni cia andũ kĩũmbe, nĩcio NGOs, gũkorwo ikĩnyita itemi inene mũno makĩria harĩ thũgũrĩ ya ciana kana kwendio gwa ciana. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ wongererekeire na njĩra nene makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nginya ciana iria ciũrũraga gũkũ mataũni-inĩ nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Na kũratuĩka NGOs ici kana kambuni ici cia andũ kĩũmbe nĩcio ikoretwo igĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩyo ya gũkĩendia ciana. Karatathi ga 12 kararia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ arĩa makoragwo na virus cia mũrimũ wa mũkingo matiganĩirio thutha wa COVID-19 gũkorwo ĩkĩingĩra, na andũ makerekeria kana nginya thirikari ĩkoneka gũkorwo ĩkĩorotithia hinya wayo wothe kũrĩ COVID-19. Tũkĩinĩkĩrĩria Rebo, ndĩrona nĩ ũrenda kuga kaũndũ. Tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ga 13. BBI rĩu nĩ ihingĩtwo mĩrango ya gwĩkwo mendekithio oro mothe, nĩ amu thairi ici irakorwo igũtwarwo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC, na nĩgetha ĩkorwo rĩu ĩgĩthũrima thairi icio kana nĩ ikinyanĩire. Na ũguo gũtwarwo gwa thairi ici kũrĩ kamĩtĩ ya ABC nĩ kuga gũtirĩ na mũrango rĩu ũhingũrĩtwo wa mĩario ta ũrĩa andũ amwe makoretwo makĩendekithia. Hau kĩanda ndĩrona athigavu bishops makiuga atĩ agathoreki makiuga o matira oppose BBI, kĩrĩa o marauga nĩ atĩ kũgĩe na mĩario gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte, no matiraregana na BBI. Nĩ twaria maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa mahinda, tũthiĩ tũhutĩtie ũmwe tũcoke tũrigie na wa BBI. He ũndũ ngwendaga clear kana njokerere hanini njuge atĩ ndirakĩhũri brief ya mũtongoria wa bũrũri, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũtige kũblame mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ mothe. Constituency 47 nĩ ciathurire atongoria ao in their own wisdom, makiona o mũndũ gavana nĩ agĩrĩire. Nĩ ũronire Nairobi yo yenyewe, koguo mũtongoria ndangĩhota kũingĩrĩra o county o county amĩre ũrĩa kũruta kana kana agerie kũpush. Already nĩ tũronire county ĩmwe tu ya Nairobi arageririe kuoya functions inya, ukona nginya county government governor we mwenye akĩrega gũcaina. Koguo no imagine angĩkorwo maũndũ maya mothe nĩ maroneka, kũngĩkorwo na county 10 ciĩna governors matararuta wĩra, president gũtuĩke nĩ akũingĩrĩra county icio, nĩ ũkuona the legal issues na challenges angĩkorwo nacio. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩku gũcoka kwĩ Wanjikũ, na Wanjikũ no arathura andũ arĩkũ. Koguo mũtanamba gũthurana mũkamba kũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ tũrathura rĩ ena level ĩrĩkũ ya mũnyitanĩri? Na mũrata ũyũ wakwa haha nĩ akugĩte wega mũno atĩ tuthiaga gũthura populists tutakwamba kũmenya exactly kana mena capacity ya kũhota kũhandle challenges. County government cikwenda mũndũ sober, mũndũ ũkũhota kũrora issues cia health, ũkũhota ku appreciate atĩ ndagĩtarĩ nĩ aikarĩte mĩaka 7 gĩthomo na ma challenges marĩa enamo na andũ arĩa othe me kũu, agerie ku understand issues iria cina andũ ake, as opposed gũkorwo na mũndũ flamboyant kana mũndũ ũtarahota kũhandle issues nĩ ũndũ wa populism, atĩ nĩ arathiũrũrũka ũrĩa angĩhota kwanĩrĩra. You get me? Koguo njuge atĩrĩrĩ, hena legal handles iria cingĩkorwo cikĩgirĩrĩria mũtongoria wa bũrũri kũhota kũingĩra. Koguo nĩ tũtige kũblamaga mũtongoria wa bũrũri o mũthenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa meho. Tũtige kũmũblamaga atĩ county fulani yahĩtia Mombatha nĩwe tũranjia kũhũra na ageria kũingĩra already mũkarũgamia. Mwathiĩ MCAs nao magetwo magatwarwo angĩ Mombatha, arĩa angĩ magatwarwo kũna, makauga tũtiathuranire, tũtiekire atĩa. So challenges icio. Na ningĩ no nyende DCI anjie kũrora angĩkorwo he mũndũ ũrauga nĩ mũtongoria ũtũmĩtwo nĩ county nĩ andũ akamatetere, no nĩ atwarwo nĩguo ndaka make decisions iria ciagĩrĩire na andũ ake kũ-influence, that is criminal. Na agĩrĩirwo nĩ kuoerwo watho ũrĩa kwagĩrĩire atĩ nĩ aramĩkwo decisions ciake ira influence na mbia. Rĩu rĩ, reke njuge Ũkĩongerera atĩrĩrĩ, hau tũcoke tũhutie nginya hegie tondũ rĩu mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria. Ũhoro wĩgiĩ BBI, karango nĩ karahingirwo rĩu. Njuge wa mbere ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, president akĩritaya, na ngwĩciria harĩ maũndũ maya mothe tũrauga, ũhoro wĩgiĩ consensus, ngwĩciria ũhoro wa health. Kamũira mũrango ũcio wa mũgithi ũhingĩtwo, ũhoro wa health, niĩ no propose atĩ ti tũtirĩ acerere ona gwĩkĩra ũhoro wa health ũkorwo nĩ ũkwarĩrĩrio, tondũ county government mĩaka ĩyo tũkoretwo na devolution, mĩaka ĩgũkinya mĩaka 7, nĩ tuonete devolution health ndĩraruta wĩra kũrĩa macinani ũrĩa ĩbataire kũruta. Na through the leadership of the president eta mũtongoria witũ, ngwĩciria tũbataire kũrethink ũhoro ũcio, na harĩ ũhoro ũyũ wa BBI, if possible, ũcokio kũrĩ national government. However, nĩ ngwenda kũregana na mheshimiwa haha atĩ ma MCA nĩ megũtwarwo kũrĩa mwena wa Kwale. In fact, ĩyo nĩyo nature ya siasa, na ũngĩ study the term politics thĩinĩ wa maũndũ mothe, cikoragwo ci highly contested, na nĩ gwĩtĩkĩrĩtio andũ gũtũmĩra all means to persuade and sometimes to twist ĩgũcenjio mwerekere waku ũrĩa ũrenda. Koguo siasa ti kanitha. Tugaga politics is not a church choir kũrĩa ũgũthiĩ ũkauga nĩ tũine rwĩmbo rũrũ, ũgakuoya andũ makamũkĩria. It is allowed in politics andũ gũtũmĩra njĩra ciothe gũ na kũ-influence. Then ũhoro wĩgiĩ BBI, nĩ wĩiguĩte atongoria othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twaugire this is a great liberal idea of the age, ĩna maũndũ maingĩ mũno mega hau thĩiniĩ, na still tukauga ti 100%. Koguo no tuĩtĩkĩre kana from a perspective ya niĩ ndĩ ta mũthathaũri wa maũndũ megiĩ public policy, ndĩrarora interest cia andũ arĩa mararia thaa ici, for example Catholic bishops, for example nginya civil society, ngona atĩ mũgithi ũyũ nĩ ũbataire wambe mũrango ũhingũrwo nĩguo andũ arĩa matigĩtwo nja maingĩre, maheane mawoni mao. Mũndũ hihi wĩna contestation na kĩ na kĩ, consensus inyitanĩrwo, maũndũ mekĩrwo hau, nĩguo tũgĩkinya harĩa ũguo ũhoro wĩgiĩ referendum rĩ, gũtigakorwo na mũgayũkano mbere ya gĩthurano gĩa 2022. Na nĩ ũiguĩte gũtirĩ mũndũ wĩna issues na especially atongoria, tondũ acio nĩo magĩkuaga interest cia mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nayo, na othe marauga kwarĩrio tũthiĩ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya, gũtigakorwo na andũ megũ ĩtagwo kweherio, exclusion. Mothe maheo mweke marĩrĩrie, na tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ wothe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ afford luxury ya kuga ndekwĩtĩkĩra kwaria ũhoro ũyũ. So it is a matter of One minute. Give and take. Njuge Nĩ atĩrĩrĩ, consensus. Njuge atĩrĩrĩ, tũtingĩtinda tũkĩhingũra mũrango. Rome was never built in a day. Nyamũ nĩ hinge. Nä ĩratwarwo kwa IBC ũmũthĩ. Thikĩrĩria, and it can never be exhaustive. Koguo tuigane twĩrare atĩrĩrĩ, one no ĩgacenjio, gũtiguga atĩ ahingwo mũthenya, ningĩ gũtigoka mũthenya ũngĩ hingũrwo. To reke ngwĩre, tũngĩtinda tũkĩhingũra, hena timelines na nyamũ ici nĩ andũ aya nĩ marĩ na mawoni mangĩaugire. Koguo no akorwo kĩndũ gĩtagwo calculated move ya kũgeria kũndirĩ nĩguo ĩbitwo nĩ timelines, nĩguo ndĩgeke atĩa, ndĩgathiĩ na mbere. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, thaa ici, no, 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 reke ngwĩre, nyamũ ĩno no mũhaka Ngwĩciria mheshimiwa Rebo rĩ, harĩ document ya bata ĩrĩa yathondekirwo na a sole basis ya atĩ akenya manyitane na maiguithanie. Nĩ hatari mũno bwana Rebo kuga atĩ mũrango rĩu mũhinge. Nĩ mũhinge nĩ ũndũ wa Na mawoni timelines. mangĩ matingĩtĩkĩrio. Make ithuĩ andũ matiarehetwo time mathiĩ meke atĩa. Tondũ Thikĩrĩria, let me tell you, tũngĩkiuga atĩrĩrĩ, o mũthenya nĩ tuoka na kaũndũ, rũciũ nĩ ngoka na kangĩ na niĩ hingũrĩrwo, rũciũ rũu rũngĩ nĩ ngoka na kaũndũ na niĩ hingũrĩrwo, na nĩkĩo gũkorwo na timelines, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno rĩu nĩ mbathi nĩ yeka atĩa, tondũ ndũngĩgĩtũra stage wetereire, ndũngĩgathiĩ ona no atũraga ĩraga andũ thabina nĩ ĩgeka atĩa, na nĩ gũkoka mbura, nĩ gũgeka atĩa, andũ makĩrega kũigua hĩndĩ ĩrĩa yahingirwo matũrire mathiaga Rĩu gwĩka rĩ, atĩa. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, thaa ici, reke ngwĩre, ndĩrenda tũtingĩ mheshimiwa amenye atĩrĩrĩ, already kwĩna maũndũ maratuĩka. In fact, he handũ ndĩrathomaga gũgatuĩka atĩ ũguo andũ marauga nyamũ nĩ hinge, ũhoro wa kũhinga mũgithi ũyũ ũraumanire na Raila, ndũraumana na president. In fact, nĩ kũratuĩkire kwĩna mĩario ĩho ya maũndũ marĩa matigĩtwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa BBI megũkorwo makĩ-include-wo, no hena mwena ũmwe tũraigua ũkiuga nyamũ nĩ hinge, arĩa me haha ũũ nja marageria gũkinyĩra mũrango. Maikio nja mathinĩkanio mehere hau. Na nĩtwaigua kwĩna Tũngĩtũra rumors. Tũhingũrĩte rĩ nĩ gakĩ, at one point you have to make a decision nĩguo atĩrĩrĩ, tondũ nyamũ ĩno rĩ hatirĩ, there is no constitution thĩ ĩno ng'ima ĩkoragwo atĩ 100%. Koguo nyamũ ĩno, it is a growing thing na no mũhaka ĩikare ĩgĩcenjagio. Koguo rĩ, ona ĩno ya kĩrĩa rĩ, ĩno twahũtũkirie ĩna maugĩte atĩ 20% ti njega na tũkĩrĩkia ũhoro ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩno after 10 years nĩguo tũranjia kuga atĩa. Koguo rĩ, ona ithuĩ hena maũndũ mangĩ megũka. Ta rĩu no uga ũndũ mwega mũno, niĩ nĩ ndũgaga njugaga health services ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio gwĩkĩ kwĩ national government, tondũ county governments have failed. Koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ, nĩ hagĩrĩire twambe twĩtĩkĩre time nĩ yokire, nĩ yarĩ ho. Angĩkorwo he maũndũ matarĩ ho rĩ, the other mechanisms cia kũgeria gũcenjia, some of them no cicenjerio bunge, some of them no ciũke na executive orders na maũndũ ta mau, no gwĩkwo referendum ĩngĩ. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, reke twambe tũrĩkie rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa timelines. Mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka, to tũkĩrĩ o kuo na hatirĩ kũndũ Ngai agĩtũige rĩ, And then- tũcenjie. Kaũndũ kangĩ rĩ, No kĩongerere ka mũico kaũndũ rĩ. kau, nyambe ngwĩrie, nyambe nyongerere kaũndũ. Wauga ũhoro wĩgiĩ siasa ti kanitha. You see, nĩwe wauga ũhoro wĩgiĩ siasa ti kanitha. Haya, ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩno, no nyende But you know, you don't have to use criminality to achieve Haya. an objective. Okay, rĩu ũguo woiga rĩ, nĩ ũkoretwo kwĩna andũ marauga nĩ twaranĩrie, nĩ twage na yes or no, na ũmenye to mũndũ ũmwe tu ũrenda. To ta rĩu okorwo twathiĩ kwĩ Martha Karua nake na Kivutha Kibwana, marauga Civil tũtiramĩenda society completely. mena ũndũ waguo. Koguo rĩ, nĩ mĩario ĩrĩkũ ĩno tũraria ũhoro wayo na tũkũhũnia mwe tũge kũhũnia arĩa angĩ, kana mũndũ akwĩ na kĩhoto gĩake gĩa kuga yes or no? Wa mbere, acio marauga matirenda gũthikĩ kwaria ũhoro wayo completely, ngwĩciria nĩ andũ ignorant, tondũ niĩ njugaga mũndũ wothe, especially ũreĩta mũthomi na mũndũ wanatuĩka mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, maũndũ megiĩ public issues, onokorwo ti mega, hĩndĩ ciothe he bata mũndũ akĩikare thĩinĩ wa metha uge, "Niĩ ndĩretĩkania, ndĩraga gwĩtĩkania na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ Kahinda wa ũũ kau na nĩ ũũ karĩ na ho. ũũ na ũũ." Kahinda kau Wanyita? karĩ ho. Koguo acio marauga completely matirenda gũkorwo na kũrora discussion ĩno nĩ andũ marenda kũrekereria bũrũri ũyũ, tondũ maũndũ macio metĩkĩtie ti mega, nĩ kuga atĩ mararekereria mũingĩ ũheo maũndũ marĩa metĩkĩtie ti mega. Number two, Tũkĩrĩkia nĩ tondũ wa mahinda. Number two, njuge atĩrĩrĩ, BBI ĩno twaiguithania na yathiĩ na mbere, from a public policy point of view, nĩ woni wa mũingĩ atĩ maũndũ megiĩ, for example, ũhoro wĩgiĩ referendum, hena kĩũria gĩa multiple choice referendum, whereby, because na reke tũkorwo twĩ serious, whereby akenya nĩ makaheo kamweke. Niĩ ndĩrona ĩ idea genius mũno. Multiple choice. Yes, multiple choice. With our level of literacy andũ No, Kenya, no, gũtirĩ Ati let me tell you, thikĩrĩria. ũrera mũndũ acokie ciũria, it cannot Thikĩrĩria, happen. because We do not have even the facilities. Danger ya kũrehe referendum ĩna kĩũria kĩmwe, It is a no or yes. Yes or no, ũkũhingĩrĩria good ideas iria ciabataire hihi kũhĩtũka, and then akenya arĩa mena mawoni tofauti na idea imwe citarĩ njega thĩinĩ wa We, reke ngwĩre, bill ĩyo, Maina. cigwĩre o handũ O- o hau. harĩkũ hau. So niĩ Multiple kũringana na niĩ, our level of literacy no, cannot allow. Nyamũ ĩyo rĩ, Second, that BBI rĩ, nĩngũnengere. no ĩgayanio atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ governance structure ĩkorwo ĩ kĩũria kĩmwe, andũ a Kenya maheo mweke wa kuga nĩ marasapoti kana nĩ mararegana. Number two, ũhoro wĩgiĩ independent commissions, IEBC na judiciary nĩ ĩmwe, kũringana na article 255, ĩyo ĩkĩrwo kĩũria kĩrĩkũ kĩmwe. Maũndũ marĩa marabatara gũcenjio thĩinĩ wa referendum, ngwĩciria hau no manyitithanio into four issues, na nĩguo arĩrĩ tũgĩthiĩ harĩ referendum ĩno rĩ, akenya rĩ maheo kamweke. Niĩ no njuge, in fact, it is a well thought Reke and ngwĩre. powerfully conceived idea. Reke ngwĩre, Nĩ kaũndũ referendum, let me tell you, gecirĩtio wega multiple mũno, question na should be gagekĩrwo dead on meciria mega arrival. mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ multiple choice questions, tondũ nĩ gũgũkorwo na Kenya kwĩitũrũra Nĩguo. na nĩtũkuona Atĩrĩrĩ. makĩdetermine destiny yao. Koguo Gĩthurano nĩ mũthenya ũmwe. BBI rĩ, andũ maiguithanie, Nĩguo. gũtigakorwo na shadow boxing, tũthiĩ na mbere tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ rĩ, Nĩ witũ ithuothe. tuende nayo. Tukifika huko, akenya maheo Haya. mweke Thank you. maikie We, kura. Atĩrĩrĩ, Thank you. Na ũkĩongerera hau rĩ, tũcoke ningĩ kwĩna mendekithia mangĩ, handũ ha thaa icio tũthiĩ referendum rĩ, tũthiĩ 2022 hamwe na gĩthurano. Njuge atĩrĩrĩ, multiple questions Kenya harĩa tũkinyĩte rĩ, no imagine cũcũ agĩthiĩ kwĩrwo athome. Aca. Let me tell you, ciu nĩ inya ithano already. Nona nginya ona gũvoti kuo kwenyewe, let us face it, ona gũvoti kuo kwenyewe, ũrĩa gũthiaga gũvoti kuo kwenyewe rĩ, nĩ ũkoraga nginya mũndũ mũkũrũ akĩrwo eke atĩa athiĩ. Let me tell you, thikĩrĩria, andũ othe, let me tell you, thĩinĩ wa process ĩyo rĩ, reke ngwĩre, thĩinĩ reke wa ngwĩre ũndũ process ĩyo ũmwe, rĩ, nĩ hatirĩ gũkorwo na hĩndĩ andũ ũngĩkorwo makoragwo mahetwo wĩra. Aca, let me Thikĩrĩria. tell you, it will take us, ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ na multiple gĩthurano kĩu gĩkuoya thikũ icio. Ũngĩkorwo nĩ wonaga andũ a Kenya ũrĩa mathiaga, no wambe ũtare, matithiaga rũcinĩ, mathiaga thaa 8 kũvote. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, Bwana Maina rĩ, reke Reke ngwĩre, ngũne- tũrĩkie. watikĩrĩrie, reke ngwĩre, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ĩkorwo yes or no, tweherie maũndũ maya maingĩ, tondũ ndauga atĩrĩ, hatirĩ document 100%. Koguo tũrauga ingĩkorwo hatirĩ document 100% rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ kũngĩkorwo he maũndũ mangĩgoka gũcenjio rĩ, ona ithuĩ mĩaka ti 10 ithuĩ constitution ĩyo ona ithuĩ ndũrakĩrĩ kuo ĩkĩũka, tũramĩcenjirie 2010. 10 years after nĩ twacenjia. Koguo nĩ hagũkorwo it's a living document. Koguo tũngĩgeria gũcinda thaa ciothe tukiuga atĩ nĩ tũgũcenjia, nĩ tũgũcenjia, na ningĩ no mũhaka Tũkiuga hakorwo ũhoro hena rĩu, time. na uge ũhoro, aha. Nĩ ndamugĩra ũhoro, no njuge atĩ no mũhaka hakorwo na time na tũiguithanĩrie na mwanake ũyũ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hatirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo he atĩ ĩ open atĩ o mũndũ oka na maoni make ũmũthĩ. Nyamũ ĩyo nĩ ĩrarĩ na time na andũ maratũra mathia nginya social hall, nĩ ndĩigua nginya ecimu amwe akĩandĩkithia maũndũ mao, civil society ĩrĩa maũndũ marĩa maroka kuga thaa ici mangĩaugĩte tene. Koguo angĩkorwo mbathi yaku nĩ yakũhĩtũkire, ona wanjie gwĩciria nĩ ũgũcoka, nĩ twahĩtia. Rĩu rĩ, Tũkĩrĩkĩria, ndĩrauga atĩrĩrĩ, no tũkĩrĩ ho. Mheshimiwa nĩ ndona nĩ ararehe, nĩ mũndũ radical extremist, tondũ akiuga atĩ nĩ either yes kana no. In fact, niĩ njuge atĩrĩrĩ, bwana Maina, gũtirĩ Kenya, gũtirĩ na illiteracy ĩyo level ĩyo arenda gũtwĩra, tondũ ũngĩrora generation nene, especially thaa ici, 70% ya aikia kura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ literate, nĩ andũ mathiĩte thukuru na Nĩ gũkorwo magathoma. possible atĩa nginya Number two- tũkĩnyitithania na gĩthurano? Number two, Tarĩkĩrĩria hau. Ũhoro wa kũnyitithania na gĩthurano nĩ ũndũ ũngĩ tofauti, na niĩ kũringana na niĩ ndaũrora ũguo ti practical. Number two, njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ multiple choice referendum, nĩ gũkoragwo na andũ arĩrĩria ũhoro wa cũcũ, nĩ gũkoragwo na andũ mahetwo wĩra wa kũ-interpret maũndũ maya na gwĩka civic education. Koguo tũngĩ invest na civic education thĩinĩ wa BBI gũkũ kwanyu media-inĩ, mũgathomithia andũ maũndũ macio na nĩguo magakorwo na ruga ĩrĩa mekũnyita, nĩguo magakorwo na ũtaũkĩru wa gwĩka maũndũ maya. In fact, ona angĩkorwo, by the way, ũgũtũbidi BBI document, bill ĩyo yandĩkwo na Gĩkũyũ, andũ mathiĩ maikie kura kũringana na ruga ĩrĩa maranyita, if circumstances do so allow. Bũrũri ũyũ nĩ witũ na Do tũtibataire you have the gũkorwo time? Tũkĩhingĩra. Ena time wa kũ-interpret bill icio na Gĩkũyũ, tũthiĩ citwarwo kũrĩa kũrĩ mũingĩ. Nĩkĩ tũrenda kwĩhingĩrĩria na Multiple maũndũ question na is thĩna out of ũmwe the question. thĩna ũmwe Let me ngoragwo tell you. naguo, Maina, na as long as igũkorwo ndĩ muoyo, hena maũndũ metagwo the western norms, cultures and traditions. Tũgeragia gũ transplant maũndũ maumĩte mabũrũri ma nanja, tũgoka kũgeria kũmekĩra thĩinĩ wa system itũ, whereas ithuĩ tũbataire gũkorwo na homegrown solutions. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, bwana Rebo, idea ĩno ya multiple choice referendum nĩ hanĩkĩte nginya kũrĩa bũrũri wa Liberia, nĩ hanĩkĩte mabũrũri maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. It is possible, no ĩkĩke, na niĩ Ĩyo ya thikũ cigana? hau ndauga within one day. Nĩngĩhotekeka. Within one Within day. one day is not Tondũ wa rĩrĩ, practical. angĩkorwo tũgeka referendum April mwaka ũyũ tũrathiĩ, mwaka wa 2021, we can do it. Ti rocket possible. science atĩ Thank you. ndĩngĩkĩka. Niĩ no njokeirie mwĩroreri. Oh, hinge. Ĩ, hinga, hinga. Njokerie mwĩroreri ngatho nĩguo. nĩ gũtũthikĩrĩria, na njuge mũndũ nĩ athome document na tũtige gũtinda, tũtige gũthomerwo nĩ andũ a siasa, tondũ mũndũ wothe wa siasa aingĩ mena interest ciao. Ona niĩ ndĩrĩ ona ciakwa, na mũthomi ũyũ haha ena interest ciake. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, it is important tũthikĩrĩrie, ũthome document, tũrore harĩa bũrũri ũrĩ na tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩraguna Wanjikũ. Haya, Niĩ- ũkiuga rĩ. ũhoro twĩre atĩrĩrĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩthing'ĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tũthiĩ consensus, na tondũ nĩ ta mũrango nĩ wahingwo rĩ, nĩ ona ta gũkũgĩa na no na kuma mwena wake ndakũhe sekendi 6. Ngwĩciria na niĩ ndikĩaragia on his behalf, nĩ akĩrĩ na spokesperson wake wĩtagwo David Mũgonyi. Njuge atĩrĩrĩ, wa mbere, gathĩna karĩa ndĩraigua mũno nĩ kaũndũ kegiĩ representation. Ũhoro wĩgiĩ atumia thĩinĩ wa National Assembly na Senate nominations, na ũrĩa itĩ icio kũratuĩka kuma kũnyihia kuma itĩ 600 gũkinyia nginya 5 something. Hau nĩho hatigarĩte, kau nĩko kaũndũ karĩa kũringana na ũrĩa njũĩ mũnini wa bũrũri aroragia tũkorwo tũkĩrora constituencies, nĩ araproposaga IEBC okorwo nĩ Ĩho 20%, gũkuongererwo itĩ icio, gũkorwo IEBC ĩheo limit ya 20% ya gwĩka atĩ gũthaka na namba icio. So consensus ĩyo rĩ, nĩ ya ũhoro wĩgiĩ representation na constituencies tũrauga ciongererwo ũguo kũratuĩka ciongererwo, na tondũ ithuĩ nĩ tũkũ benefit mũno. However, mwageria kũhingĩrĩria kana andũ arĩa marauga tũthiĩ ũguo kĩmaramara mahingĩrĩria ũhoro ũyũ wa representation ũ approach in a sober way, Akenya nĩ makarega. Na ngiuga ũguo Thank you. atĩ tũthiĩ yes kana no, Aha, aha. Akenya magarehe thĩna. So reke Reke tuone nĩkĩ gĩkaumĩra. tũikare thĩ. Ũhoro ũyũ wa representation rĩ, ũrehwo nginya ũndũ Akenya nĩ mekuona Thank atĩrĩrĩ, you. to okorwo nĩ kuma 600 cikinye 540, Aha. kaũndũ reasonable nĩguo tũthiĩ tũthiĩte hamwe. Nĩ wega, nĩ wega. Nyamũ Nĩ nĩ ngũmwĩta hingwo. rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie. Nyamũ nĩ hingwo. Yes or no? Ũguo, kwa ihinda rĩrĩ O kĩrĩa tũkorwo gĩkũina tũ- tume. Ndacokia ngatho. Thank you. Ndacokia ngatho gũka gwa Kameme na tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ nyandĩkaga thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Star. Nĩguo, aha. Koguo discussion no cithiĩ na mbere, Nĩgũthiĩ na mbere. kana Kariũki wa Ngũnjiri kũrĩa Facebook. Thank you. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mĩario itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũcemanie ithaa rĩrĩ rĩngĩ, tũranyitanĩra na Wangeci wa Kariũki na Pastor Kim Kim, magĩthiĩ na mbere hau naho tũkĩmenye cia kĩroho na tũmenye mehia nĩkĩ. Ngatho cia mwanya, thengi nĩ gũtũthikĩrĩria. Thank you sana na inyuĩ nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ.